Tũrĩ itũra-inĩ rĩa Kabete na gwĩtagwo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete. Na gũkagwatithanio thimo gũkerwo airĩtu a gũkũ nĩ acũne maitho nĩ mbaka. Rĩu tũtiũĩ gũkũ gwetirwo Kabete nĩkĩ na gwĩtanĩtio ũguo na kũgĩte rĩtwa rĩnene ũguo nĩkĩ. Ta nyanjia na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũkũ gwĩtagwo Kabete nĩkĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Joyfrey Mũngai wa Mbũguo, chairman wa Kanyongo Community Based Organization. Kũndũ gũkũ gwetirwo Kabete nĩ tondũ rĩrĩa mũthũngũ okire Kenya, gũkũ nĩ kwa mbarĩ ya Mũrĩithi, nĩahoire gĩikaro handũ hetagwo Fort Smith na hau mũthũngũ nĩahotire gũikara. Koguo mũgĩkũyũ wa Kabete nĩahotire kũ interact na mũthũngũ kuma o hĩndĩ ĩrĩa mũkoroni aingĩrire bũrũri wa Kenya. Rĩu mũthenya ũmwe he mũthũngũ mũtumia agĩceracera o ũguo agĩte mbete yake ring agĩte na kabete kau ũguo ahetwo nĩ mwendwa wake na mwendo na nĩaigua kabete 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 kau ndekwenda gũgate akĩra aikari a gũkũ ũguo mũndũ ũrĩa ũkanyonera kabete gakwa nĩ ngatuĩka wa kũmũhe kĩheo rĩu koguo andũ a gũkũ ũguo hingo ciothe macemania moranagia ĩ nĩ wonete kabete nĩ wonete kabete nĩ wonete kabete rĩu nginya hagĩkinya handũ itũra rĩrĩ rĩgĩtwo kabete. Kabete rĩ rĩriganĩtie na itũra rĩrĩkũ rĩngĩ ũngĩtara rĩu kĩ geography? Mũndũ tondũ andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ Nairobi, kuma Nairobi kana Gĩcuka ũke thĩinĩ wa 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 kũndũ gwĩtagwo Westlands, kuma Westland ũkinyaga handũ hetagwo Kabete. Kabete Kabete nĩrĩo itũra rĩa mbere waima Nairobi umĩte Westlands. Koguo na, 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 kana matũra mangĩ ta Ũthĩrũ, okorwo nĩ Ũthĩrũ, Kabete nĩ kũriganĩtie na Ũthĩrũ na itũra rĩa Wangigĩ. Ona gũtuĩka matũra macio mothe metagwo Kabete, no kĩhumo gĩa Kabete nĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrĩ. Mwĩganagĩra kĩ Kabete na nĩ maũndũ marĩkũ mekuo na nĩ marĩkũ mũngĩenda mathiĩ na mbere gwĩkwo? Kĩndũ kĩrĩa twĩganagĩra Kabete nĩ atĩ o toguo ngugĩte atĩ Kabete nĩkuo kwarĩ kwa mbere kũgĩa na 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 ũthii wa na mbere tondũ ona gĩthomo haha hena kanitha wa St Paul's Mother Church Kabete, kanitha ũrĩa wa mbere thĩinĩ wa Central Kenya kuma rĩrĩa mũthũngũ aimire aimire Mombatha handũ hetagwo Rabai Mpya okire gũkũ ũguo bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Koguo kanitha wa Anglican twĩganaga kana tũkenagĩrĩra ũhoro gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kabete nĩ tondũ kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa Central Kenya wokire gũkũ ũguo Kabete kuma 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 kũndũ gwĩtagwo Mombatha. Makĩrĩ mbere itũ twĩragwo athũngũ arĩa marĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa kĩhumo gĩa Christianity in Central, in Central. Koguo mũthũngũ ũrĩa wokire amwe ao he wateire kabete gake ring na rĩu akĩra andũ ũrĩa ũkona kabete kau nĩ akaheo kĩheo. Koguo mũndũ okaga akauga woria mũndũ wathiĩ kũ nyuma gwetha kabete kana ndathiĩ gwetha kabete ũgĩgĩtwo kabete. Yes. Na hihi nĩkĩo gũtuĩkaga airĩtu a gũkũ nĩ ahingũku maitho magatuĩka mahingũkĩte? Atĩrĩrĩ, nĩ mũcũne maitho ta airĩtu a kabete. Ĩĩ. Kaingĩrana. Kakaingĩrana tondũ airĩtu a gũkũ mega problem ka gũkorwo nĩ arona ũrĩa ũrauga. Ndũngĩmũtindĩka na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ndũngĩmũtindĩka. Rĩu kũu nĩkuo gũcũnwo nĩ maitho. Rĩu arĩa angĩ akorwo ti acũne no nĩ unfortunate. Ona gũkũ nĩkuo andũ magĩrĩirwo kũgĩra atumia. Tondũ nĩ ũrakĩenda mũtumia ũtarĩ mũcanũku we? Itũra rĩa Kabete nĩrĩo kĩhingo gĩa kuma kana kũingĩra Nairobi umĩte kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na gũkũ ũgũkorana na ceceni iria ciarĩ nene cia mũthũngũ ta kanitha wa mbere wa ACK oro ũndũ ũmwe na University ya Nairobi ya Kabete na ceceni ya gũthomithia kana thukuru ya gũthomithia arutani na arutani na arutwo a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kabete no ti gwetha mbete, njĩtagwo Charles Gĩkunga Kariũki.